Walipenda chicken when the visitors came, they decided just because we are two of us, I don't think there is any need of slaughtering the sheep. Yeah, you see, it was supposed to be a large convoy. Yes. Yeah, a big delegation. But they called and said, unfortunately. They wanted to come and demarcate. Yes. Yeah. Maugĩte mendaga gũka. Ĩĩ. Ĩĩ nĩgetha rĩ. Yes. Eh, magĩtigia atĩ nĩ makĩona mũciĩ. Ĩĩ. And the man of the house decided we are going to eat a goat. Yes. Or a sheep or a ram, that's what we are going to eat. Yes. Yeah, ndũrũme ĩthĩnjwo. Ĩĩ. And the chicken overheard. And it was very early in the morning. Very excited. They Very shouted. excited. It was shouted. Yeah. And then the delegation decided that they are not going to marry from that house or from that home. So they sent just They two just people to sent come. two people. Unfortunately, they have decided Yeah. otherwise. We are not going to marry. Yes. Yeah, we have seen another assassin lassie. And the Yeah. classic. Yeah. Yes, Beautiful. lady. Yeah. And eloquent Yes. girl from another village. Yes. So, You can stay with your girl. Stay with your girl. Look for someone else to marry her. But before they had said that, the chicken was already in their stomach. Kũrĩ andũ mendagĩra arĩa angĩ ũru mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, kwĩ mũndũ ũkwendagĩra ũru, kwĩ mũndũ ũtakenaga ona akuona. Ĩĩ. Ĩĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũmwĩkĩte. Aca, hatirĩ. Aca. Hatirĩ. Ĩĩ. It is the demon that has possessed him or her. Yes. Yeah, ndio inamwongelesha. Agakomena ũguo tũhũ. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ ndaimono. We ũngĩũkĩra atĩa ũguo mene mũndũ oro ũguo. Ĩĩ. Ti kwenda kwao. Aca. Ĩĩ, nĩ ndaimono. Ndaimono iria ciũrũraga gũkũ ũguo ũtangĩmenya ciũragia andũ kĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu ũngĩũria atĩrĩrĩ, ta imagine ta rĩu ũkĩmenwo nĩ mũndũ wĩ kĩgogo-inĩ. Na mũtioaine. Ĩĩ. Akũria kĩ? Niĩ ndĩũmeneire ũrĩa athekaga. Ĩĩ. Ĩĩ, na marũgano. Ndimwendete. Ndimwendete niĩ marũgano macio aheanaga hau. Ĩĩ, na hĩndĩ mũndũ erĩ nĩ hĩndĩ arathambia karati. Ĩĩ. Kũrĩa thũbiri. Kĩeni. Thũbiri. Na agagũthũra. Ndakũĩ. Agwetu haha gũkũigua haha. Ĩĩ, ndaimono. Ĩĩ. Tikwenda maũndũ Yes. mangĩ don't just happen. Ah, is a extraterrestrial powers. Yes. Ah, things to do with UFOs and aliens. Nĩ ma UFO. Of course. Of course. Why would you hate that which has never came across you? Yes. Yeah. And you confess how much you hate it. I'm telling you. Eh. Eh, well, I never know. Angĩ okorwo na ti hinya tu wakĩrĩa nĩ hinya wa mahinya mangĩ. Ĩ mangĩtũma mũndũ akorwo akĩbehave ũguo na na wakĩona rĩu jogoo na ũrĩa wagĩcokire gũgĩthiĩ. Eh, it was a very short story. Yes. Eh, ĩkoragwo na a lot of lessons. Yes. Ĩ thĩinĩ wayo. Wona mũndũ aingĩraga thĩna-inĩ kanini tiga kũmũkenerera. Ĩ. Ĩĩ, tiga gũtheka. Na ningĩ angĩũria atĩrĩrĩ, ndũrũme rĩ, nĩ aiguaga tondũ jogoo gũtuĩkaga atĩ yokĩraga rũcinĩ kaiga gũkũ gũkũ. Gũgakĩa rĩ ndũrũme thĩnjwo. Ngũria atĩrĩrĩ, ndũrũme nĩ aiguaga ruga ĩyo Ĩni. ĩyo ya jogoo? Agakena akĩigua nginya kĩhũra rũhĩ. Na ndĩkũria mũrĩmi ĩmũrie ndakua kĩ. Aca. Rĩu rĩ, yo ĩ helpless. Ĩ. Tondũ already rĩ, Ehe. ageni nĩ maroka. Ndiarĩ onayo onayo ngwĩciria no yakoragwo ĩkĩmenya atĩrĩrĩ, Ĩ. nĩkĩ tũrerĩaga mahuti tũhũ. Ĩĩ. Nĩoĩ mũitũ Ĩ mũitũ jogoo. ĩgatuĩka irio. Koguo jogoo yoĩ wĩra wao nĩ wa gũkĩria mũrĩmi. Ĩĩ. Nĩguo Nĩgetha yoĩ. nĩgetha athiĩ akahe akaruta wĩra mũritũ. Akaruta wĩra Wa mũritũ. kũhe ndũrũme irio. Ĩĩ. Ĩĩ. Nayo Nĩgetha ĩnenehe akarĩa. Yo wĩra wayo tu. Nĩ gũmũkĩria. Koguo yoĩ niĩ Wĩra- gũkũ mũciĩ ũyũ Ndingiuma. gũkũ niĩ ngoragwo ndĩ wa ngarutwo nĩ gĩkuũ gĩgatũtigithania na mũrĩmi ũyũ. Ĩĩ. Nĩguo yoĩ. Yes. Tĩniĩ rakwa ũrĩa main. Ĩĩ, nĩ gũkĩria mũrĩmi nĩgetha athiĩ agathũkũme. Thaa 9. Yes. Nĩ kũmũkĩria. Ĩĩ. No ndogo no nĩ wamenyaga ĩkamenya ndũrũme Ĩĩ. ĩraheo mahuti nĩgetha one day one time Ĩkarĩo. ĩkarĩo. Ĩĩ. Kana onakorwo nĩ yonete ndũrũme ĩngĩ ĩgĩthĩnjwo jogoo ĩyo nayo Ĩkamenya we. Gĩkeno kĩu yarĩ nakĩo rĩ, Ĩĩ. gĩkeno kĩu nĩ too much. Onawe ũkagera o hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Ageni moka rĩ, Eh. arĩa mokire matiakĩrĩ aingĩ. Ĩĩ. Mokire o ageni ani Anini. anini. Mũrĩmi agĩkĩrigwo rĩu rĩ. Ai, Yakua kĩ? Ya nĩ gũgĩthĩnja ndũrũme. Ndũrekerera gakorwo na rĩngĩ gathĩnja ndũrũme hĩndĩ ĩyo. Anjoya kana ndũrũme ĩno nĩacokire gũthekerera njogoo. Ndũrũme ndigwĩciria nĩ yathekire. Yerire mwathani nĩ thengio nĩ niĩ ingiuma hau. Gĩthomo kĩnene mũno. Gĩthomo kĩnene mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, kũrĩa mũndũ aingĩraga thĩna-inĩ kanini ũkambĩrĩria gũkena na we wĩ thĩna na maũndũ marĩa rĩngĩ aragerera rĩ. Kũrĩ andũ makenagĩra ihiko cia andũ ciathira. Yes. Kũrĩ andũ makenaga arĩa angĩ makuĩrwo. Ĩĩ. I've seen it even on social media. Yes. Ĩĩ, ũkaya ũkona mũndũ nĩ andĩkĩrwo ũkaigua mũndũ nake kĩũndũ kĩrĩa andĩka. Ĩĩ. Ĩĩ, ũgacoka ũkona 2 years down the line. Yes. Na no internet does not forget. Ĩĩ. Yeah. Ĩkandigwo waigĩte atĩa hĩndĩ Ĩĩ. ĩyo. Yes. Ĩĩ, tondũ kũrĩ andũ makenagĩra maũndũ. We have sadists. Yes. Ĩĩ, ta njogoo ĩyo yarĩ sadist. Ĩĩ. Ĩyo nĩ njogoo njũru mũno. Ĩĩ. Ndũĩ njogoo yagĩrwo hwaĩ-inĩ ĩkanyitanaga moko na ndũrũme. Ĩĩ, kaugaga Ĩkahoera muoyo wa ndũrũme. Kũhoera muoyo ũcio wa ndũrũme. Atĩ ũigua andũ wega nĩ kaigua ndũrũme. No rĩu tondũ yarĩ sadist. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũkenerera ũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Yatũrekenagĩrĩra ũru. Yes. You see, ti wega gũkenagĩrĩra maũndũ moru rĩrĩa matuĩka nĩ makorerera andũ. Ĩĩ. Ona andũ acio mangĩkorwo by the way kana ona mũndũ ũcio angĩkorwo akũhĩtĩirie na njĩra ĩhana atĩa. Ĩĩ. Ti wega by the way. Aca. Tondũ thĩ ĩno nayo rĩ, it's watching. Nĩ ĩroraga. Ĩĩ. Na nĩ yonaga ũrĩa ũrĩa behave. Ĩĩ. Inaonanga. Yes. Venye ũrĩa behave. Ĩĩ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩkora mũndũ ũcio ũngĩ we atĩ ũtuĩke we wĩ immune ndũngĩgũkorerera we. Ũtangĩrĩ. Ĩĩ. Ũtangĩrĩ. Na ndakũria kwĩra atĩrĩrĩ, na tũragũcokagĩrĩra haha. Atĩ maũndũ marĩa mothe wĩkaga, Ĩĩ. wega ũrĩa wothe wĩkaga, Yes. nĩ ũgagũcokerera. Ĩĩ. Ũru ũrĩa wothe wĩkaga, either na njĩra ya ciĩko, Ĩĩ. kwaria ona kana kĩmeciria, Ĩĩ. maũndũ macio mothe no magagũcokerera. Ĩĩ. Itakurudia. Yes. Tondũ ciĩko they boomerang. Ĩĩ. Koguo no nginya wĩikare ũkĩmenyaga ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, ndakwĩra ta rĩu hĩndĩ ko njogo njogo in fact no ko Ngai nĩ angĩacenjirie rũgano Ĩĩ. rwa njogo ĩyo na ndũrũme ĩyo. Ĩĩ. Kana ona ũigue andũ arĩa nĩ maga gũka na maga gũka biũ. Ĩĩ, kana moke maiga marenda cai tu. No rĩu nĩ metereire njogo ĩyo. Ĩthĩnjwo. Tondũ ũyũ athĩnjirie amona. Ĩni. Nĩ arĩthĩnje. Ndĩarĩ thĩnje. Tondũ noko yarĩthĩnje mbere ndũrũme nĩ ĩngĩ arĩthĩnje. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. you see, no korwo rũgano rũrũ nĩ rũngĩangire atĩa? Nĩ rũngĩacenjirie. Ĩĩ. Rwagire gũcenjia nĩ character ya kĩ? Ya njogoo. Ya njogo. Ĩĩ. Character ya njogo. Na nĩgetha tũthomage na njogo ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ. No ko njogo ĩyo still no tũngĩathomire nayo. Ĩĩ. Ko yokaga hwaĩ-inĩ tũkaiguaga atĩrĩrĩ. Ehe. Ĩ rũgano rũkĩheo. Ĩĩ. Atĩ njogo ĩyo rũcinĩ. Ĩĩ. Yongere guku guku ĩkauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Na mwathani wamũkĩre muoyo wa njogo Wa ndũrũme. wa ndũrũme Ĩĩ. moko-inĩ maku. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Ĩgacoka ĩgathiĩ ĩkamĩhoreria ĩkamwĩra ĩkeraga njogo atĩrĩ maũndũ nĩ mekaga atĩa? Nĩ macenjagia. Nĩ macenjagia. Ĩĩ. No rĩu ĩno yaihũrĩtwo nĩ pride. Ĩĩ. Yoragia gũgakĩa rĩ mũthenya ageni moke. Ona ngũgĩciria by the way nĩ abangĩte onayo gũkorwo igongona-inĩ rĩu rĩa kũrĩa ndũrũme. Nĩ ngũkũ nĩ irĩaga nyama Ĩni. kũrĩ imwe ikoragwo njaganu ta kĩ. Ĩni ikĩrĩa nyama. Ĩni irĩaga nyama. Ngũkũ ndũngĩmĩikĩria nyama ya ngũkũ ĩngĩ yage kũrĩa. No ĩkũrĩa. Na ĩmeragia nginya gĩpici kĩnene mũno. Biũ. Ĩĩ. Biũ. Yes. Ngwĩciria ona njogo ĩno rĩ, Ĩĩ. nĩ yabangĩte. Ona ĩgũkorwo ĩrĩ mũtaratara wa kũrĩa. Ĩ igongona-inĩ rĩu. Ĩĩ. Ĩ nĩkĩo oragia gũgakĩa rĩ. Yes. Nake Mungu wa ndurume ni nani? Akacheza kama yeye. Mungu wa ndurume akacheza kama yeye. Ĩĩ. Mambo ikawa ikaenda shagara bagara. Ĩĩ. Na rafiki yetu ndurume akaponea chupu chupu. Na tũtiacokire gũkĩrwo kana acokire nĩacokire gũgakena rĩo thutha-inĩ. Ũ. Ĩ ndũrũme. Ũtarakĩbatara kũria kana we warĩithagia yake. Ithe ti andũ matongire ona ĩngĩakĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo. Ĩngĩakĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo atangĩrĩ andũ matongire. We waguo kũmenya ndũrũme eventually nĩ ĩngĩ. Nĩarĩirwo. Doesn't matter yaikarire ihinda rĩigana. It does not matter. Ĩĩ. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, our major point itũ haha nĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Ngai nĩ acenja Nĩacenjagia maũndũ. na ihinda rĩa ũru rĩ, Ĩĩ. rĩrĩa rĩngĩtuĩka nĩ rĩragũkora ndagĩka ĩyo rĩ, Ĩĩ. Ngai no akũrũgamĩrĩre na arĩeherie. Yes. Ona arĩa angĩ matuĩkĩte nĩ mendete ũru ũcio ũkamacokerera. Ĩĩ. Ĩĩ ũkamacokerera by the way. Tondũ you see, korwo nĩ kũrio njogoo. Njogoo korwo nĩ kũrio. Ĩĩ. Ona nĩwe ĩngĩigaga atĩrĩrĩ, na Na mũturo ũcio wa kĩboroboro rĩ, Ĩĩ. ndũgatinĩrie hau. Ĩĩ. Na ini rĩu ũteme wega nĩgetha ũrore kana kana nĩ rĩega rĩa kũrĩo. Ĩĩ. Jogoo. Yes. Ĩni. Ĩ hau. Areka ũguo ĩkĩrĩ hau. Ake Ngai nũ. Agacenjia maũndũ ndagĩka ya mũico rĩrĩa andũ othe kana maũndũ mothe ũkĩte ũkaraitwo off. Ndũrũme yaiguire njogoo ĩgĩta Paũlũ. Ĩĩ. Paũlũ! Paũlũ! Safi safi nime Mwalimu George wa Njaro. Ĩni. Niĩ ndamũramire ngĩmũrama kĩnganga. Nake akinya na ihinda rĩake rĩa kũnama. Anamire kĩngware gacũnĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩareragwo atĩ ndagũkũithirie rwaku. Rwakwa rwakinya ũkiuga ikinya rĩu nĩ rĩaritũha. Ũkiuga nĩ wora mĩmero. Wĩna kĩhoe. Ĩĩ. Ndakwĩrire mwĩhoki mũndũ nĩ kĩ? Nĩ mũrume. Mwaki mũndũ nĩ mũrume. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo when you rama somebody like a gaga Yes. and he ramas you back like a gware. Yes. Ah, you swallow your pride. Crying, going, moving. Yes. Like an ambulance. Like an ambulance. I'm telling you. Yes. Ĩĩ, tondũ rĩu ũgĩka atĩa? Gũtirĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ti kuga atĩ wĩ mwega atĩ mũndũ atĩ ũbataire kũrĩhwo na wega. Aca. Ah, this is the world. Ĩno nĩ thĩna ndũngĩmenya gũgakĩa rũciũ. Ĩĩ. Ndona wega story ngũtũmĩirwo nĩ mũcina. Ũyũ mũrata witũ. Ĩĩ. Ka ũrarĩ Italian Prime Minister Silvio Berlusconi. Yes. Ndio ene agĩtigĩire kairĩtu gake ka mĩaka 33 mabia mataratarĩka. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Akĩgaya thĩinĩ wa wiro yake kũratuĩka kũratuĩka andĩkĩirio karatathi-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ĩni atigĩire mbia nyingĩ mũno. Ĩĩ. Ndiũĩ kana nĩ 100 million pounds. Kana Yes. nĩ ndiũĩ kana nĩ Italian what kana nĩ mbia cia mũthemba ũrĩkũ ũcio karatigĩirwo. Kena mĩaka 33 na gatirĩ mwana. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo ndũngĩmenya ona gũgũkĩa. Tondũ agatigĩte na mĩaka 53. Yes. Rĩu tagaya 50 tarutithania bado 53 rute 30. 20. Akĩrĩ 20. Ena 53 nĩguo gaciarirwo. Na gatioi. Ĩĩ. Ah, you never know. Yes. Atĩrĩrĩ ndiũĩ getagwo anga karetwo anga ũ tareke ngũrorere by the way kairĩtu kau kena rĩtwa karetwo getagwo rĩrĩ. Anga gatirĩ na rĩtwa we. Ĩ kena kũ? Mata. Mata Fasina. Yes. Mata Fasina rĩ, nĩgetha nguonie thĩna ũrĩa ĩkoragwo ĩhana rĩ. Ĩĩ. Ena mĩaka 33. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. Agĩciarwo rĩ, Silvio rĩ kana Silvia mũndũ wĩtagwo warĩ kĩrĩa warĩ Italian Prime Minister Yes. Silvio Berlusconi. Ĩĩ. Arĩ na mĩaka 53. Ĩĩ. Gagĩciarwo. Agĩciarwo. Ĩni. Ĩĩ. Mũthenya ũrĩa gokire thĩ. Yes, arĩ already we nĩ na mĩaka 53. Arĩ ti arĩ aikarĩte gũkũ gũtũkĩra. Akamũtigĩte na mĩaka atigĩte na mĩaka 53. Igĩrĩria. Let's take for example tarĩu atuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Let's take for example tuge wĩna mĩaka 55. Yes. 55 years. Ĩĩ. Ũmũthĩ. Ĩĩ. Ũtuĩke nĩ ũra celebrate birthday yaku. Yes. Ya mĩaka 55. Ĩĩ. Thĩ ĩno gũciarwo kana Kenya ĩno. Ĩĩ. Gũciarwo kana ũmũthĩ. Ĩĩ gaka irĩtu. Gaka irĩtu. Ĩĩ. Gũcoke gũtuĩke atĩrĩ ũgĩũka gũkua rĩ. Ĩĩ. Wĩna mĩaka 80 anga kĩrĩ. Ĩĩ. Atĩ kĩgĩna kĩnene kĩa indo ciaku nĩwe ũragatigĩra. Yes. Kangĩamenyire atĩa? Gagĩciarwo. Ĩ, kangĩamenyire. Gagĩkinya mĩaka 33 atĩ nĩgakona indo nĩko gagatongera. Akamarĩkanĩte nako mĩaka ĩtatũ. Kwĩna andũ ũngĩringithania na atumia. Atumia. Ruta wĩra mũrata wa mũndũrũme nĩ mbia. Ũngĩringithania na atumia. Na no mũthenya waku no ũkĩe. Wĩ mũndũrũme? Ĩni. Ũtararuta wĩra? Atĩrĩ ti ũtararuta wĩra. Ĩĩ. Yaumĩre mũndũ o ũmwe tu ehimĩre mũndũ. Ĩĩ. Akwaheithie tenda uomoke. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ uomoke. Ĩĩ. Na ndiramenya nĩkĩ ũngĩkorwo mwĩkĩire. Mũndũrũme rĩ. Wetha njĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Thaa ici nĩgetha you see ũrĩa thĩ ĩno ĩkoragwo ĩ funny. Atĩ ũmũthĩ kwĩna mwana ũgũciarwo wa kairĩtu. Manyita? Yes. Ũcoke ũkorwo kwĩna mũthuri mũkũrũ wĩna mĩaka 53. Nĩguo? Mũthuri ũyũ mũkũrũ wĩna mĩaka 53 rĩ, agĩũka gũkuhĩrĩria gũkua rĩ, kairĩtu gaka gaciarwo ũmũthĩ rĩ, agatigĩre ũtonga ona mũnene ona gũkĩra ũrĩa atigĩra aya angĩ. Then you wonder how on earth. This life has no balance. I'm telling you. Yes. No, it is not even life. It is the earth. That is not balancing. We ta njĩra atĩrĩrĩ, how now? Mũndũ ũcio ndarĩ na mwana waku, na aretwo, ndaretwo tu okĩrĩa, ndaretwo girlfriend yake tu, maramwĩta partner. The billionaire, a billionaire's girlfriend, Marta Fasina, who at 33 was 53 years his junior, has been left the same. Despite the pair never tying the knot. Matirahikanĩtie. Ĩni. Matirahikanĩtie. Rĩu ũgĩcoka ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, kairĩtu kau rĩ, ona mbia ta icio ũgatigĩra, ũragatigĩra geke atĩa nacio? Andũ onao magĩkua nĩ makoragwo na problem onao. $85 million. Ũragatigĩra geke atĩa nacio? Gatirĩ mwana, ũragatigĩra ciake. Na kwĩna andũ ũngĩ mena thĩna. Na ti kuga atĩ rĩu korwo nĩ hingo kambĩrĩria gũkĩnyita mbia kuma rĩu haha wakuĩra. Ona ke thirikari-inĩ. Ai, ndwĩ maũndũ mangĩ nĩ kĩriga we onawe. Ta rĩu thutha wa maũndũ marĩa wĩrutanĩirie na kwĩrutanĩria kũu guothe rĩ, tũcoke tũigue atĩ mũndũ ũrĩa watigĩra mbia nyingĩ ndũrona ũrĩa kahana gaka. Gaka nĩ ũgũtigĩra mũthuri. Nĩ aria, gaka nĩ ũgũtigĩra. Tondũ nĩkĩ ũrona kena kĩ? Gĩkũyũ ko gaka. Gaka gatũmĩte mũcira arare akĩrĩo nĩ nda. Ndio mũndũ ũtigĩirwo dola milioni 85. Nĩ tondũ wa gũciarwo tuwe mũthaka. Ũtonga. Ai, atĩrĩrĩ, ona ũngĩkarora wega, ũngĩkarora wega tiga nĩ kĩrĩa rĩ, nĩ ta rĩu kwĩna heho rĩ, nĩ njũĩ brain yaku ndĩrĩ na kĩrĩa na psyche biũ rĩ. Gũkĩrĩ na airĩtu athaka gũkũ Kenya gũgakĩra. Mangĩtigĩrwo mbeca ta Ĩĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Hunda Monroe. Na Vera Sidika. Ona Akothe akĩrĩ akĩrĩ ngurubu-inĩ ĩno. Ũyũ mũndũ agũtigĩra mbia icio ciothe na mĩaka 33. Aca. Ona angĩgĩcoka aitange mbia ciaku na acoke arware. Icio ti mbeca cia gũtigĩra mwana. Ũti mũndũ mũnene. Mũtongo ũcio nĩ ũtonga mũnene mũno wa gũtigĩra. Ndikũigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, wiru yaku ndũkanandĩke wakũra mũthuri. Andĩka rĩu ũgathiaga ũgĩcenjagia. Gathiaga kwendeti. Batara kũmĩandĩka na benjũ. Mwathani nyina wa Ngai ũgathiĩ ũkeheria kĩndũ kĩmwe. Tondũ rĩu wakũra rĩ, wakũra maũndũ mamwe nĩ bani. Hakiri no ciage kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Tondũ rĩu ũrĩ ta kũgũrũka rĩu. Rĩu ũguo akĩrĩ ta kĩrĩa wa simu. Ũgakĩrĩ ta wa simu. Bilioni icio ciothe mbeca cia Kenya. Rĩu 85 million dollars. I think nĩ around trillion. Kana nĩ bilioni, bilioni anga ta cigana ũna. Bilioni 9. Irorete na kũu. Nĩcio ũratigĩra mwana. Bilioni ta 9 ũguo. Karĩ kĩ aramwĩkĩte. No ndũĩ athuri makũra nginya nĩ marogagwo. Na ndũngĩmenya. Mbeca icio nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ mũno cia gũtigĩra mũndũ mamenyanire 2020. Ona ndũĩ thĩna ũrĩa ũrĩte. Ndũĩ thĩna ũrĩa ũrĩte. Ũgatuĩka atĩ nĩ wacokanĩrĩria mbeca ta icio. Ũiguaga Kenya kĩrĩa nyingĩ nĩ contestagwo. Will. Nĩ especially Ũgatuĩka wona ũkaigua hihi ũcio ũrĩa ũrekire. Hena hangĩtuĩka nĩ hatonyera especially ngatha rĩ. Ĩtuĩke nĩ yatonya hau rĩ. Nĩ hekaga atĩ we. Nĩ harehaga mbara. Ĩĩ. No ciana ciake nĩ aracidivide equally. Na marakua stake ya almost 61.3% ya ũtonga ũyũ wake. Mũndũ ararĩ mũtongu we. Mũndũ ararĩ mũtongu. Mena makĩria ma 6.8 billion. Ĩĩ. Ũtonga ũcio nĩ ti ũtonga mũnini mũthuri. Tũtigane na ũhoro ũcio. Tondũ rĩu rĩ, nyina mbura hota kũigua tũkĩaria ũhoro wa arũme arĩa angĩ. Akũrie werĩ. No njukũ tu na mũcene. Ũraria ũhoro wa mbeca ciene we ũbangĩte gũtũtigĩra kĩ? Na mũcene. Mũcene kau mbeca cia arũme arĩa angĩ. Rĩrutanĩrie. Ĩĩ. Asante sana.